Thank you so much Mathira newspaper nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũikarania na ithuĩ gũkũ Ngorano. Haha tũrĩ hetagwo Ngorano Vocational Training Institute. Gũkũ tũgũkĩte nĩ ũndũ wa graduation ya ciana irathomagĩra kuo na aciari itũ marathomagĩra kuo. Course ya digital marketing the whole of last week makoretwo me gũkũ courtesy ya mũthuri wa itũra rĩrĩ, mũthuri mũrata wa itũra rĩrĩ na mũthuri mũrata wa Mathira yothe na Kenya yothe wĩtagwo Engineer Maina wa Gateru. Engineer Maina wa Gateru aciarĩirwo itũra rĩrĩ na nĩkĩo aronire nĩ wega equip aciari na ciana cia itũra rĩrĩ na kothi ya digital marketing. So the whole of last week they have been having lessons within this polytechnic. Njuge Engineer Maina Gateru akoretwo arĩ mũnyitĩrĩri wa polytechnic ĩno kwa kahinda kanene. Once he was a board member. Na ũngĩrora tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũ-move around nĩ ũkũ realize that polytechnic ĩno ĩna resources, polytechnic ĩno nĩ well equipped and actually program ĩrĩa yarĩ ya Kasuba during the regime ya the former deputy president Rigathĩ wa Gachagua, gũkũ nĩkuo mathomagĩra. Nĩ ũkuona nginya kĩharo ũrĩa gĩ kĩega and we had over 300 graduates a kuma this institute, which means an institution well equipped. Njuge Engineer Maina Gateru arasponsete ciana icio, akamarĩhĩra arutani, akameketera he catered for everything else that was required. Mwana gũtirĩ kĩndũ ararĩhaga, ũndũ ũrĩa arabataraga no gũka nĩgetha athome. Na ngwĩciria twĩna aciari na ciana and the trainer around and even the area chief tondũ nĩ egũkĩte thĩinĩ wa graduation ĩyo ya ciana. And I think thaa ici ngũnengera the trainer nĩgetha at least atwĩre how the program was. Thank you so much. Marĩtwa Christine Nyaguthie. I was the trainer for the digital marketing here at Ngorano Polytechnic for the 1 week. I want to say thank you to Engineer Gateru for the facilitation, our area chief, our community, and also Mutua. Thank you for the mobilization you did and the student we got. That is all I can say. Thank you. Oh, we have trained 40 students and our parents are, including our parents. So our students are 32, our parents are 8. Ha marĩtwa nĩ Alice Nyawĩra kuma itũra rĩrĩ rĩa Gatung'ang'a sub-location, Gatung'ang'a location thĩinĩ wa Rũgũrũ ward. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa mũthuri ũgwĩtwo engineer, makĩria nĩ ũndũ wa gũtũthomithia ithuĩ twĩ ta atumia, aratũthomithia wĩra wa chef o kũrĩa Rathithi. Tũragain skill ya kũruga, nĩ tũthiaga kũruga mohiki-inĩ ona funerals ona kana occasion iria ingĩ. O hamwe na hau nĩ aratũrĩhĩire o gũkũ Ngorano Polytechnic tũrathoma ũhoro wa digital marketing. Twĩ ta aciari ithuĩ nĩ tũkoragwo tũrĩ farmer kana arĩithia, ta niĩ ndĩ mũrĩithia wa ngũkũ, koguo nĩ ndĩraranire atĩ no hũre matumbĩ mbica ndĩmatũme online badala ya gũthiĩ door to door ngahota kũmendia. Nĩ koguo tũgacokeria Engineer Maina wa Gateru ngatho ona makĩria nĩ ũndũ wa na gũ-sponsor ciana citũ cukuru, secondary, colleges and even university. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you so much. Njĩtagwo Gĩthũi, chief wa gũkũ Gatung'ang'a, na tũrĩ gũkũ Ngorano TVET kũ witness graduation ya ciana citũ iria ikoretwo gũkũ for the last 1 week cigĩthoma ũhoro wa digital skills. Na nĩ ndakena tondũ ayuthi itũ nĩ matuĩka empowered kũgerera program ĩyo ya Engineer Gateru, na nĩ kaũndũ kararĩ kega tondũ nĩ gakoretwo gagĩtũma ciana citũ ikorwo irĩ very busy. Na twĩna ciana nyingĩ mũno na gũkũ nja ikoretwo irĩ somehow idle na cionete kamweke ta gaka no gagaciteithia mũno gũkorwo irĩ busy na gũkorwo igĩtuĩka empowered na skills cia atĩ no cihote nginya kwĩyethera mawĩra macio online ona mwana atekũbatara gũkorwo agĩthiĩ wĩra kũndũ. Koguo ndĩracokia ngatho nĩ sponsors na ngahoya ciana citũ ona iria ingĩ irĩ na gũkũ nja, gũkũ thĩinĩ wa Ngorano TVET twĩna courses nyingĩ na nĩ tũgũkorwo tũhingũrĩte mĩrango. Ciana iria ciothe irĩ around thĩinĩ wa ward itũ ya Rũgũrũ
ciothe ikorwo ikĩjoin institution itũ nĩgetha ituĩke empowered nginya na skills ingĩ iria tũkũhota gũkorwo twĩ nacio. So asanteni sana na karibuni. Okay, my name is Joseph Githui. I'm from Kiondoini. I've done digital marketing from TVET from Gorano. It has enhanced me to able to manage my account and able to process other shipping commodity. Nataka kumshukuru kwa venye ametusaidia. Tumesoma hii course 1 week na bado tumekula everything for free. Nataka tu kumshukuru sababu hii course najua itanisaidia pahali. But I'm grateful because now I'm going to have a certificate that is free, and then I'm going to pin it in my LinkedIn account. So when I'm a writer, employer akienda aone I have a certificate, definitely it pushes forward my job application. So I'm grateful for that. Now, on behalf of all participants, I would like to say a very big thank you to everyone who made the Women in Digital Business training such a wonderful experience. First, our sincere gratitude goes to Engineer Maina Gateru. Thank you for guiding us through this journey and for opening our minds to the endless opportunities in the digital world. Because of this training, many of us are now looking at the internet very differently, not just for scrolling, but also for selling. I hope we are all going to do that. To our amazing trainers, thank you for your patience, your friendly approach, and for your explaining even the complicated things in a way that made us say, now it makes sense. You made the learning fun and engaging. To the organizers and everyone working behind the scenes, kwanza kachai ya papi mama alikuwa anatupa chai. We are very grateful for that. We are very grateful for that. Thank you for giving us this opportunity. We truly appreciate the effort that went into making this program successful. And to my fellow participants, thank you for the laughter, the questions, and the shared learning through the journey. I hope you're all going to embrace this. Msiende mweke hii kakitu na uko chini ya. One day, one time, it's going to be very useful. Unasikia mimi, I'm going to go and saizi tu naenda kuiweka kwa my LinkedIn account. It's going to push me forward. So I hope you're also going to do the same. Okay, not to your LinkedIn, at least work with it. If digital businesses start booming everywhere after this, just know it started right here with this training. Just like Karanja was saying that maybe when Mheshimiwa comes back, we will have a sitting with him. And who knows, maybe one of us could be taken into his digital team because if we have digitalization spreading the word everywhere, and then I want a product of Ngorano training, one of the first batches, he'll be glad. He knows he's empowered somebody. So we are very grateful for everything that you've done and pass our gratitude to him and to the whole team. Thank you. As you have heard, my name is Brian Mwangi. I'm from around here. First, I would like to give my vote of thanks to Engineer Maina Gateru's team. Tumeambiwa about digital transformations. Na unatumia simu yako na kama uko maybe na laptop, kuna various skills like kama mimi I know some of graphic designs. This is Mathira newspaper.